Mũrata wa Ngai TV. Garũrũkaga ndahoya gũtherio ngoro yakwa ona meciria makwa. Ndahoya gũtherio mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithagia kana ũgagũtĩithia, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thambia na ũtherie Ngai. Njiguĩra tha tu na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kuoherwo mehia na mawaganu makwa. Nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia, no Ngai njiguĩrĩra tha tu na ũnyonekanĩre. Theria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha tũkĩrehe mabataro maitũ haha Ngai marĩa tũgũkwarĩria ũtũigue. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku tha, ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, tondũ nĩ tũhĩtagia tũgĩciria na tũkĩaria ona tũgĩka. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mwene ũhoti. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa makwĩhokete na arĩa mathurĩte gĩtina gĩkĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Othe mathurĩte gĩtina kĩrĩa kĩagĩrĩire, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũkamahotithia gũtua matua mega na marũmu ma gũkindĩria. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũiguĩrĩire tha ũkarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. He rũũgĩ na ũmenyo na ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Roho wa Ngai ndũkae gũthama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ndũkage gũthomithia na kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo ũhoro wa ũhonokio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndĩ harĩwe mũrĩithi mwega na nĩ ũiguaga tha. Ndĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũrute no tũthomithie, tũteithĩrĩrie nĩ tondũ wĩ mwega. Ũratigirwo wĩ mũtũteithia maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Roho Mũtheru wa Ngai, wĩ mũtheru Jesũ kĩgongona kĩa ma, wĩ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru mũtũũraga mũrĩ atheru na nĩ mwendanĩte. Twakũhoya tondũ mahinda maya nĩ mogwati na mahinda ma mũtino, Ngai tũiguĩrĩre tha tu. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha mwene riri, mwene thayũ. Iguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwene hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi mwene ũhoti. Tũkĩambĩrĩria twarana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩrĩte no tũmenyereire. Arĩa me rĩera-inĩ, arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ mĩtambo-inĩ, othe wendi wakwa nĩmakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku na maigue kiugo gĩaku Ngai. Twatherie mĩtambo ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Twaregana na roho mũũru ũrĩa ũthogaga mĩtambo. Twaregana na mahinya mothe marĩa mohaga mĩtambo. Ithuĩ wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo gĩaku thĩna yothe ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ thengiũ wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda twambe tũgĩe na ihoya rĩrĩ rĩa Danieli.
twambe tugie na ihoya rĩa Danieli o tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũgĩteire hinya? Ĩno maũndũ mangĩ ti mbeca mabataraga Ngai atherie o ngoro yaku. Ruo rũngĩ ndũĩ no weheririe rĩwe. Mathĩna mangĩ ndũĩ no mathengirie arĩwe. Bwana asifiwe sana. Na nikio Danieli maandĩko maroiga nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Mizaeli na Azaria ũhoro ũcio ũrĩkũ ũrĩa wamũritũhĩire ngoro thĩinĩ. Na mũrigo ũyũ wakuĩtwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, akuĩte nginya mũrigo wa makanitha marĩa mangĩ, nginya ma ahoi mĩhianano. Akuĩte nginya mũrigo wa makanitha marĩa mathĩnjaga mbũri na ng'ombe. Nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli? Nĩtũkũhota ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli? Nĩtũkũhota? Atĩ nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩaria, akĩmenyithia. Ndĩrenda wone mũthuri ũcio akĩinũka na kabagi gake ka retha, na kanjũ ya white na kabuti kena mũcibi haha, kabuti karĩa karaihu kau gekĩragwo nĩ anabii, na Paulo no agekĩraga hĩndĩ ya heho. Wone Danieli ahiũhĩte na ndaru ciake, acicanũrĩte wega igakinya haha. Mwanake mũthaka wa thigina nĩ maũndũ marĩa aigua, nĩ maũndũ marĩerwo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa aigua kuma kanua-inĩ ka Arioku matingĩatũmire athiĩ kahora. Ona to gũkorwo kwarĩ boda ona gegĩthiĩ kahora. Hokorwo ahũthagĩra mũgithi kana mbarathi kana ndigiri, ona gakaba athiĩte magũrũ. Ndĩrenda ũmuone. Na ruo rũrĩa kuua ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ruo rwa kanitha. Ruo rũrĩa kuua nĩ ruo rwa mwĩrĩ wa Kristo. Ngai witũ arotũririkana. Nĩtũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli? Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli? Ta reke hene example na ndigakuo ũru. Kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, no kĩhote kũhoera kĩgongona kĩa PCA, no kĩhote kũhoera kĩgongona kĩa IPCA, no kĩhote kũhoera kĩgongona gĩa Catholic, no kĩhote. Andũ a nguo ndaihu rĩ, arĩa marotagĩra athuri na atumia rĩ, no mahote kũhoera andũ a nguo nguĩ. Andũ a maĩ maingĩ rĩ, to njigua nĩ gũkĩrĩ andũ a maĩ maingĩ na tũnini rĩ, no mahote kũhoera andũ a tũmaĩ tũnini. No tũhote gũkuanĩra mũrigo ariũ na aarĩ a Ithe witũ? No tũhote? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We no ũhote kũhoya ihoya rĩa Danieli? Thũ yaku rĩa mũico kũmĩhoera rĩarĩ ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ona niĩ mwenyewe rĩ,
ta githire wa nding'uri ri ingirugama kigongona-inĩ ri no ndu ni urituheire ngoro yakwa no kananehia ukananehera ngoro yakwa muno no hoere kana nĩ kũingata nyingataga na nĩguo twĩkaga ariũ na rĩndĩ witũ nĩ tũracirithio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ tũkũbatara kũhonoka ithuothe no hote kũhoeragwo na aragũri na Akalidei njĩre Ngai amaiguĩrĩre tha ono no mũnyakani ndĩkahakaha nĩ njuga Ngai maiguĩrĩre tha tondũ nĩ makuĩrĩire mũtharaba-inĩ nĩ kwĩrigithia merigithagia thũ ciakwa ndiendaga gũcihurunja njĩraga Ngai nowe mwene thũ ciakwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai rĩ nĩ atĩa kuuga wĩ mũhonoku kũhonokio rĩ nĩ atĩa Danieli ũhonokio wake ũkĩonekana nginya nĩ Akalidei ũkĩonekana nginya nĩ ago na aragũri na akĩmonia we nĩ aiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai akĩmonia nĩ aiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya ihinda rĩakinya rĩa kũinũka arainũka mũciĩ ahiũhĩte ũhoro ũcio akĩwaria akĩinũka gwake mũciĩ akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria akĩmahe ũhoro ũcio ndĩrenda muone akĩinũka ahiũhĩte athiginĩte tondũ ũhoro ũrĩa kuua nĩ mũnene na nĩ mwarie no nĩ amenya ũhoro ũyũ na waneneha he handũ athiaga agetana na akaiguo he handũ athiaga agetana na akaiguo ariũ na arĩ ithe witũ nake agĩkorwo ena itugĩ njega iria ciarĩ cia thiritũ yake nĩ tuona korwo na andũ a thiritũ njũru magatũhĩtithia nĩ tuona korwo na andũ mena spirit ya divination Bwana asifiwe sana na andũ acio manahĩtithia andũ acio no ũhote kũmahoera akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio o acio marĩ a thiritũ yake haleluya akĩmamenyithia rũgano rũu akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ na tũtirathaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha tũhe gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba tũrathaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha tũtegũke mĩtego-inĩ ĩrĩa tũtegetwo nayo ya Saitani Ngai atũiguĩrĩre tha etĩkĩre gũtũtegũra mĩtego-inĩ ĩrĩa tũtegetwo nayo etĩkĩre gũtũtegũra cikaro cikarĩtwo nĩ tondũ witũ na tũkahoerwo ũũru etĩkĩre gũtũtegũra na gũtũiguĩrĩra tha Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai ũyũ etĩkĩre kũigua tha nĩgetha hinya wake na ũũgĩ na ũtaũku wake wonekane Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tũkũhota kũhoya ihoya rĩa Danieli kĩũria gĩakwa nĩ kĩu Ngai witũ nĩ arĩ hinya ũhonokio ũyũ wa Danieli ũrathiĩ ũkĩritũhagĩra ngoro yakwa o ũrĩa kũrakĩra na ngeiguĩrĩra tha mũno na ngakũiguĩrĩra tha mũno tondũ wĩna ti ũndũ mũnene wĩkĩtwo
ona we ndũtuĩrĩirwo gĩkuũ, ona andũ anyu matituĩrĩirwo kũũragwo, no ruo rwa ngoro rũtarathira. Eheria ruo rwa ngoro. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babylon. Ũguo Danieli onake ndakenirio nĩ gĩkuũ kĩa andũ acio aganu. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ndakenirio nĩ gĩkuũ kĩa ago na aragũri. Tondũ inyuĩ ũmũthĩ ũyũ mũrahoera andũ makue mathire, nĩgetha muoe makanitha mũmarorie kũ? Ona mũngĩoya mothe thĩ ng'ima rĩ, mũkũmaroria kũ? Nĩgetha muoe mĩgũnda, ona mũngĩoya mĩgũnda yothe ya thĩ ng'ima rĩ, mũkũmĩroria kũ? Nĩgetha mũhote gũtunyana manyũmba, ona mũngĩtunyana mabũrati na ma ndũĩ rĩ, na ma BNB rĩ, ũkũmaroria kũ? And then Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũhonokio ũyũ nĩ mũnene. Ũhonokio ũyũ nĩ mwega, ariũ na ithe witũ. Ũyũ wahonoketwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli. Arahoera nginya thũ ciake itigakue. Arahoera nginya thũ cia mũtharaba itigakue. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai njiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ. No gĩcerera andũ arĩa wendete ndũkae kũhĩtũka Ngai. Ndagũthaitha Ngai ũgĩcerera andũ arĩa wendete ndũkae kũhĩtũka. Ngai wĩ Ngai. Njiguĩrĩra tha tu. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, maiguĩrĩre tha tu, tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩu nĩ ihoya rĩa Danieli. Na maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, ũhonokio ũkĩonekana, hinya wa gũtũũra ũkĩonekana, ariũ na ithe witũ. Hinya wa muoyo wĩna hinya ũkĩonekana. Aragũri nago na Akalidai na mathiĩte nogo wao na Ũkalidai wao, no aragũri wao gĩkuũ nĩ kĩarĩ kĩrekererie. No mũndũ wa Ngai akĩrũgama na agĩtua matua mega na marũmu. Akiuga nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ, nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ. Nĩgetha thaithe Ngai. Onawe arahũka ũthaithe Ngai. Ngai ũiguaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũkĩra ũthaithe Ngai. Ũyũ Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha, nĩ ekũnjiguĩrĩra tha, nĩ egũkũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babylon.
na andũ aya ogĩ a Babuloni menye nĩ maingĩrĩte kwa mũthamaki na makanyua nginya ndibei ya mũthamaki, makarĩa nginya nyama cia kwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Oni metukanirie, nĩ manyuire ndibei, nĩ marĩire nyama ihakĩirwo ngoma. No gĩtũmi kĩa mahoya ma Danieli maiguo tondũ thakame yake ndĩarĩ ndukanu na ndibei ya kwa mũthamaki. Nda yake yarĩ na irio cia mũgũnda tu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa gĩgwĩkĩre thahu, nĩ kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩa gĩgũthũkĩre nda. Ũyũ mũndũ wa Ngai agĩkorwo nĩ mũtheru nginya meciria na gũthiĩ mahoya-inĩ akĩra Ngai amaiguĩre tha, etĩkĩre gwĩka atĩa? Amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe. Laini hũthũ mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha, no tũguũrĩrie maũndũ mothe mahithe. Ngai njiguĩrĩra tha na ũguũrĩrie ũndũ wothe mũhithe, tondũ hithaga andũ aku ndundu. Ngai njiguĩrĩra tha no ũndũ wothe mũhithe, Ngai ũguũrĩrie, na nĩ thengiũ tondũ nĩ ũguũragĩria. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũguũragia maũndũ mothe mahithe. Ndũguũragia tondũ nĩ ũretigĩra kĩrĩndĩ, nĩwe mwene kĩrĩndĩ. Ũguũragia tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ tha. Ũguũrĩtie tondũ nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Ngai witũ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ we wĩna mũrwaru rũcinĩ rũrũ, wĩ hau na wĩna mũrwaru, mwana waku, mami wanyu, baba wanyu, your sister, your brother. Jehova Ngai arokũiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai aronjiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ hau gĩtanda-inĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. We wĩ hau ruo-inĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. We wĩ hau mathĩna-inĩ maingĩ ũroiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. We wĩ hau ũritũ-inĩ o wothe, rekei mũthenya wa ũmũthĩ tũhoe ihoya rĩa Danieli. Tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, tũrũgame na kiugo kĩa Ngai, tũrũgame na ihoya rĩrĩ rĩa Danieli, twĩre Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Tũthaithe Ngai wa igũrũ, ona ti ũndũ wa maũndũ maingĩ, tiga kuongerera. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ kũhoya na ũkahoya na ciugo nditũ, ona mahoya-inĩ nĩ ũĩ gwĩkĩra basi nyingĩ cia Bible. No ihoya ritũ nĩ ihũthũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai etĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, Ngai etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaregana na maroho ma gũcoka na thutha. Nĩ twaregana na maroho ma gũitanga indo citũ. Nĩ twaregana na roho wa gũtunywo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ na kũhenio. Ngai tũiguĩrĩre tha. Njiguĩrĩra tha Ngai. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega. Njiguĩrĩra tha mwene ũhoti.
Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai mũtugi. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Tondũ nĩ ũrĩ tha. Iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha. Iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha. Iguĩrĩra mwanake ũyũ na mũirĩtu tha. Na mwana mũnyinyi tondũ thĩ nĩ ĩrũrire mũno. Nĩ kũrĩ aciari me itanda-inĩ nĩ ruo maiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ aitũ twĩtanĩtio nao me itanda-inĩ nĩ ruo maiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ kũrĩ andũ matunyĩtwo indo ciao nyingĩ. Nĩ kũrĩ andũ matunyĩtwo mĩgũnda yao. Kũrĩ andũ matunyĩtwo nyũmba makĩte na hinya mũingĩ maiguĩrĩre tha Ngai. Kũrĩ andũ me thibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ makĩheo oxygen maiguĩrĩre tha Ngai. Iguĩrĩra andũ aku tha. Ithuĩ tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũgakwĩra tũiguĩrĩre tha Ngai. Niĩ ndĩrambararia moko makwa na igũrũ ngakwĩra ũnjiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Njiguĩrĩra tha tu Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, ti nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩũmbe. Njiguĩrĩra tha Ngai. Iguĩrĩra athuri aya na atumia tha na anake na airĩtu na ciana cia ngenge maiguĩrĩre tha tu tondũ nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ matũmĩte message cia ruo thimũ-inĩ ciakwa nĩ tondũ wa mĩrimũ. Maiguĩrĩre tha tu Jehova, ũtuĩke wa kũmahonia. Tuĩka wa kũhonia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Honia meciria mao, honia ngoro ciao, honia mĩĩrĩ ĩno yao. Mahonie tu nĩ tondũ wĩ Ngai. No maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Maiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya wothe. Maiguĩrĩre tha tu. Nĩ tha ciaku twerirĩria, nĩ tha ciaku twerirĩria, nĩ tha ciaku twerirĩria. Kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twerirĩria kũiguĩrĩrwo tha nĩwe tondũ tha ciaku nĩ ihonokagia. Tha ciaku nĩ ihonokagia. Njiguĩrĩra tha tu ũhonokie Mwathani. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha ũkĩhonokie. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmahonokie Ngai. Maiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Maiguĩrĩre tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa project ciothe ciĩ mbere yakwa. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ũnengerete. Jehova, njiguĩrĩra tha nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Nĩ kũrĩ mena ruo rwa ngoro matangĩhota kwaria. Maiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ marahũtũkĩra mwaki-inĩ mũritũ mũno na mũhiũ mũno. Maiguĩrĩre tha tu tondũ no tha ciaku igũtorania. Ici tha ciaku irahonokirie ago na aragũri na Akalidei bũrũri wa Babuloni. Nĩ tondũ wa gũthaithana kwa Danieli, nĩ tondũ wa mahoya ma Danieli. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga moko-inĩ maku, we ũiguaga tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũiguaga tha. Njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti.
igua tha nĩ aya matoimaga harĩa maikarĩte no marutirwo ho marutwo kwĩriũa. Ngai igua tha nĩ tondũ waya manĩkagwo rũcinĩ makanũrwo hwainĩ. Igua tha tu Ngai. Igua tha nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩaku. Igua tha nĩ tondũ waya matangĩtigwo marĩ oiki mĩciĩ na nĩ aciari nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Igua tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Igua tha aya mĩciĩ yao ĩharaganĩte. Igua tha Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igua tha we mũcokanĩrĩria wa tũcunjĩ, we mũcokanĩrĩria wa ndoro ũkamĩtua mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha. Ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ o mũndũ eyugĩre na kanua kanene, eiguĩre na thauti nene na kayũ kanene. Njiguĩrĩra tha tu Ngai, njiguĩrĩra tha tu mũrĩithi ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha tu mwene ũhoti. Igua tha rũcinĩ rũrũ Ngai, igua tha mũrĩithi mwega. Ndũkareke ngerere ruo-inĩ, ndũkareke ngerere kĩeha-inĩ, ndũkareke ngerere mĩtino-inĩ, ndũkareke ngerere wonje-inĩ. Igua tha ndũkareke tũgerere mathĩna-inĩ, no wa gũcoka na thutha nĩ twaũrega. Igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya, igua tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ũigue tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ĩkĩra rwĩmbo rũmwe, wĩkĩre rwĩmbo rũmwe, ĩkĩra rwĩmbo hitho ici ciothe. Thutha wa promo. Ona duduisha mwathina na imenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua, mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarumĩrĩra Mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩ ũndũ
okete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjicokia ngatho he Gatũrũme ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona nĩ tha cia Ngai ndundi icio ciothe mwathiĩ no ndaimenya nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ti hinya witũ ti ũhoti witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 19 na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Hitho iria ciothe ciahithĩtwo ũhoro ũcio wothe warĩ mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki na guũrĩirio thaa cia ũtukũ ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33:14 atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ ĩni andũ mangĩaga kũrũmbũria nĩ ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ mũĩ Ngai nĩ aguragia maũndũ marĩa mahithe andũ a Ngai.
nĩ mũĩ Ngai nĩ aguragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ mũĩ hitho ciothe nĩ iguragio nĩ Ngai ũrĩa ũiguagĩra kĩrĩndĩ tha. Ngai angĩkũiguĩrĩra ndegũkũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno. Ngai angĩkũiguĩrĩra tha egũkũguũrĩria maũndũ maingĩ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, nĩgetha maũndũ marĩa mahithe tũguũrĩrio, nĩgetha maũndũ marĩa ũhithĩtwo ndundu ũguũrĩrio, nĩ tha cia Ngai kũguũrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Last week njikarĩte haha wabici, Ngai akĩnjĩra mbata itũũra rĩa Mũnjeme, ũthiĩ mũgũnda-inĩ wĩ hau wone ũrĩa gwĩkĩtwo. Ngĩthiĩ ngĩkora mbembe ciakwa itemengetwo igekĩrwo maratathi atĩ nĩ silage ya ng'ombe. Roho wa kĩonuhu ũrĩa twarĩ nake akĩmaka. Ngĩmwĩra ndaiguithĩka hena ũndũ. Niĩ ndirĩithagia, niĩ nyendete o kũrĩma ũguo. Bwana asifiwe sana. Hena ũndũ wĩho ũrathiĩ ũtarĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgakora itemengetwo igekĩrwo maratathi-inĩ ma black. Mbembe tiwe wahandĩte, tiwe ũrĩmithagia mũgũnda. Nĩ woire mbembe cia mũndũ watemenga atĩ wathondeka silage ũrenda kũiga ng'ombe. Ndũrĩme ciaku. Rugiri tiwe nĩ roho wa ũici, roho wa ũtunyani, roho wa ũnũhu. Ngai ndangĩkũhitha ndundu yondũ ona ũrĩkũ, tondũ nĩ Ngai. Ũngĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, gũtirĩ handũ mũtangĩkinyania na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩngĩ Maisani akĩhũrĩrwo thimũ, akĩrwo agĩre bikibiki yake nĩ ĩronekire. Ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre. Nding'ũri ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre. Akienda kũrĩra. Kijira sasa dadiuna nikatasa kwa ngima usiende. Tukiumira ũguo na mũtungatĩri ũmwe, harĩa atagĩrwo bikibiki, twakorire mũrũ wa ithe na andũ arĩa mendeirio bikibiki gũgĩtuĩka nĩ gũtunyanwo yatunyanwo, na gũtirĩ bikibiki yatunyanĩtwo. Kei ndĩmũhe ũhoro ũrĩa wama, gũtirĩ bikibiki yatunyanĩtwo. Hizo ni stori za Java. Na nĩo motunyaga andũ, nĩo maitaga andũ thakame gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩmũria mũndũ, andũ acio wĩnao rĩ, wĩkũ? Hau nĩho gwĩtaga nding'ũri, nĩgetha ũkĩoragwo ũhoro wa bikibiki ũriganĩre. Ngai ndagakũhitha ndundu ũndũ wothe ũthugundĩirwo mũru. Ngĩmwĩra tigana nayo, ndĩigana muoyo wako. Mũkũheo ũhoro mũmake, nginya mũndũ akarĩraga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na ithe witũ, honokai maheni. Honokai maheni. Rĩu tũtirabatara maũndũ maingĩ, nĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, akaguũria mĩtego ĩrĩa yothe mĩtege. Na niĩ nĩ nguaga mũira, nditigaga mũira. Nĩ Ngai waria ng'ania nĩ tũthiĩ handũ hana, ndĩrenda ũndũ mũna na mũna.
Bwana asifiwe sana. Rekei tutungate Ngai uria we, Ngai utari uhinga, Ngai utari ruthuro, Ngai utari rumena. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ariũ na ithe witũ, Ngai ni atuiguirire tha. Ngira nding'uri ndukagire bikibiki ĩyo, na ndukamake no ngari we wagũrĩte. Aca, uciende kiti turaharaganire na ĩrĩa ĩngĩ haha. Ithe to ũrarĩhio na nĩ accident yarĩho na atĩ nĩ ya mũrũ wa thoguo na ũkarĩhio ũkerwo ũrĩhe. Wachana na hiyo. Ithe yaku ndio ireplace hiyo, si wako na zote. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai andũ nĩ gũkira makiraga, ũkerorera ũkera Ngai torania ũndũ-inĩ ũyũ, ũgathikĩrĩria andũ makĩhenio mitandao-inĩ, makahenio nginya ũkamaka, ũkora nĩkũ kũu gwekĩkire ũguo, ona ndũramenya nĩ gwaku. Ngai nĩ agũteithia. Rekei tũhoe ihoya ihũthũ rĩa Danieli, Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha ũtũũro-inĩ ũyũ. Ngai etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha ũtũũro-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩwona ũcio ĩ, nĩwona na andũ arĩa moraganaga ĩ, na arenda kũmenya gwaku, na arenda ũgĩre bikibiki, tiganaga nake, wachana na yeye. No matigakuona na matigatuona tene na tene. Amen. Bwana asifiwe sana. Tondũ tu wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai nĩ aguũragia. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ aguũragia. Na ndona kĩndũ kĩũruta roho wa kĩũnũhu na roho wa ũiru na roho wa ũhinga, nĩguo ũnũhaga mũndũ. Roho ũcio ndũkanagũkore ũtũũro-inĩ waku. Na Ngai agũteithie na akũgitĩre. Wĩ mwanake mũnyinyi ndũkanahikie mũtumia ũngĩkũraga. Wĩ mũirĩtu ndũkanahikio nĩ mwanake ũngĩkũraga. Ndũkanahikie mũndũ wa ũiru kana ũhikio nĩ mũndũ wa ũiru, kana mũndũ ũrĩ ũhinga. Mũndũ ũretua, roho ũretua. Na andũ aya nĩo magĩtĩire mũndũ gwĩtwo Paũlũ hinya, onake nĩ mamũritũhĩire. Tondũ arĩa magĩtĩire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga, ariũ na arĩa ithe witũ, na tio ũndũ ũcio mũtitaũkagwo. No rĩrĩa Ngai akamũhe gũtaũkwo, nĩ mũkaiyũrwo nĩ wega wa Ngai. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Tondũ arĩa metuaga ti gwĩtua honoki, marũgamaga nginya kĩgongona-inĩ makahunjia. No nĩ athunagogi ya Saitani, nĩ athunagogi ya Ndamathia, nĩ athunagogi cia mĩaki ya kũngĩ. Ngai arogũtigithũkania, akũhe ũũgĩ na akũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arogũthara, arokũiguĩrĩra tha na agũthare gĩkuũ-inĩ. Ngai aronjiguĩrĩra tha na athare gĩkuũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũgetigĩre wĩ harĩa ũrĩ, tungata Ngai ũrĩa ũkwenda, tondũ nĩ Ngai. Ndũkae kũguoyohio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Ndũkamake nĩ gĩcambio kĩrĩa ũngĩcambio.
ndukamake nĩ igenyo rĩ ũngĩigĩrĩrwo. Ona Danieli no egwetherwo kĩgenyo na nĩ gĩkuoneka, itapatikana. Kĩgenyo kĩa Danieli gĩkuoneka mũthenya barigici tũrĩ o nawe haha. Ndukamakio nĩ igenyo iria ũigagĩrĩrwo, ndukamakio nĩ mbara iria ũhũragwo. Wĩyũmĩrĩrie wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũkũguũrĩria. Akũiguĩrĩra tha Ngai ũyũ, hitho iria ciothe hithe no egũkũguũrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ ũgakora mabebe nĩ matemengetwo na magekĩrwo atĩ nĩ silage. Ũkona kamũndũ gacomoka nyũmba atĩ nĩ tũmĩbundi twa thitima. We kenjikare Ngai-inĩ. Tũbeniteni twa thitima na tũthondekaga thitima ũtukũ mũgima. Nĩ ũndũ wa wĩra kũingĩha mũthenya rĩ, mathondekaga ũtukũ acio. Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuga atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Akiuga atĩrĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũhe ũũgĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũyũ nĩwe Ngai. Rĩu twĩ haha ũhoro-inĩ wa season. Bwana asifiwe sana. Ndirakũũria atĩrĩrĩ, wĩ season-inĩ ĩrĩkũ? Maandĩko matheru ma Ngai maroiga thĩinĩ wa verse 21, na ũhoro nĩ tũkũũrora, ũguo ndũgakorwo na ihenya. Nĩwe ũkũũranagia mahinda ona imera. Tamba ũkururĩre nginya hau. Wĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ? Wĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ? Mũndũ wa Ngai, ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũiguithio ruo. Ruo rũhandwo thĩinĩ waku nĩ tondũ wa andũ arĩa merekeire kũgetha ũũru. Nĩ kũrĩ mahinda ma kũgerera mwaki-inĩ. No ũma na kĩhoto kĩa ũndũire wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ mwaki ũcio ndũngĩgũcina. Nĩ kũrĩ mahinda ma kũgera njũĩ-inĩ. No ũma na kĩhoto nĩ atĩ njũĩ icio itigũkũrindania, tondũ nĩ ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arwambarara mũno. Nĩ kũrĩ mahinda ma gũteng'erio. Nĩ mĩkora ĩkũraga ĩgagũkoraga nginya kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ, ũgatũmanĩrwo ũkaga kũnyitwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ marendwo mahande roho wa gĩkuũ thĩinĩ waku nĩgetha maninwo wega. Ũngĩmenya matĩna marĩa ũtwaranĩtwo namo nawe nĩ Ngai, mũhoere nĩ ũhũthaga. Ũmenye season-inĩ ĩrĩa ndĩ, rĩu andũ aya maranunga gĩkuũ manjũrage manjeherie. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ũgũthiĩ kũgwa maru-inĩ na njĩra ĩrĩkũ, tondũ wĩ ihinda-inĩ rĩa kũũragwo rĩ. Ĩ nĩ mũĩ nĩ mũrutĩte wĩra.
niĩ wĩra wanyu ndingĩũira na ndingĩũnyarara, na no njage wĩra wanyu niĩ na no njage kũwona, ona no njage kũwa appreciate, no igũrũ nĩ rĩkũĩ ta mũtirĩrĩri bũrũri, igũrũ nĩ rĩkũĩ ta mũndũ wa Ngai ũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai. Niĩ ona ingĩaga gũkũmenya ndũkamake, ona ingĩaga kũgweta rĩtwa rĩaku handũ kamake. Makio nĩ ũrĩa ũikaine gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ ithe witũ, wĩ mahinda-inĩ marĩkũ nĩgetha ngũhe thiri ya mahoya ma Danieli? Ti ũke ngũhoere, nĩ ũke tũthaithe Ngai hamwe. Na nĩkĩo ndĩroigire andũ arĩa mena arwaru twĩna anointing service nĩ magoka, tondũ message iria nyitĩte nyingĩ nĩ cia hoera. Nĩ kũrĩ mũthuri wahũrĩra thimũ o rĩu kĩndũ gĩthaa 11 ngĩharĩria nĩgetha nyingĩre, tondũ ndamba gũcoka gatoro ka ndagĩka 30 karitũ mũno. Ngai nĩ aheaga gatoro kega mũno ngahurũka. Kĩra niĩ ndanogio nginya nĩ wheelchair ĩno, mũtungatĩri nĩ ndanogio nĩ wheelchair ĩno, menya ũrĩa ũgwĩka nginya ũkaigua tha. Niĩ njũĩ ta maka mũndũ agĩkwĩra ũguo, niĩ njũĩ gwaku kanitha gũtingĩaga spinal cord ĩngĩ, gũtingĩaga mũnyiginyigi. Ngamwĩra ĩ wĩkuo wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, wĩkuo wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũkai twĩtĩkie hamwe, ariũ na ithe witũ, ti ndĩmũhoere, nĩ tũthaithe Ngai hamwe atũiguĩrĩre tha. Nĩ tũthaithe Ngai hamwe atũririkane. Nĩ tũhoe Ngai hamwe atwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Hanania na Misaeli na Azaria nĩguo thũ methirwo nĩ Danieli. Tũnyitane twĩndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩre Ngai tũiguĩrĩre tha, na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrwaru tha. Ngai ũyũ nĩ ekũhonania. Ngai ũyũ nĩ ekũhonania tondũ nĩ Ngai. Ngai ũraganaga na Ngai ũtũragia muoyo, Ngai ũgitagĩra, Ngai ũmenyagĩrĩra. Niwe tũrahoya na niwe tũretĩkia. Ngai ũiguanagĩra tha, niwe njĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra wĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ, ta njĩra wĩ mahinda-inĩ marĩkũ, wĩ mahinda-inĩ ma ruo, wĩ mahinda-inĩ ma ndwari. Ihoya no ihũthũ ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, but maya cia iguĩrĩrwo tha nĩ Ngai no kũhingũrĩrwo maitho. Mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 thĩinĩ wa Mathayo 18, atũraga ahocereirio ũguo nĩ ihu rĩa mũthuthuma, aiguĩrĩrwo tha nĩ Jesu Kristo, ahonirio kĩrĩndĩ gĩkĩnegena, ona arĩa marĩ kanitha thĩinĩ makĩnegena. Ayahudi na Farisai makĩambũrũrũka makiuga kagai mĩthenya 6 ya wĩra nĩgetha mũhonagie ũguo. Nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai njamberi ũrũme akĩrũgama akiuga, no wanyu ũngĩkorwo arĩ na ndigiri nayo egwe irima mũthenya wa Thabatũ na age kũmĩruta, githĩ nĩ gũkĩrĩ na mehia kuohora mwarĩ wa Iburahĩmu mũthenya wa Thabatũ? Inyuĩ Farisai na Sadukai hinga ici, no ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake, no ũngĩkorwo arĩ na ndigiri yake igwe irima mũthenya wa Thabatũ age kũmĩruta, githĩ to wega gũkĩohora mwarĩ wa Iburahĩmu? Na no igweretwo mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ.
wĩ mahinda-inĩ ma gwĩka wega eka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ mahinda-inĩ ma kũtungata Ngai, tungata Ngai. Ona wĩ thĩna-inĩ, hunjagia hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ta njĩra wĩ mahinda-inĩ marĩkũ? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wakorwo wĩ ihinda-inĩ rĩa ruo, wakorwo ndũrataũkwo kĩmera kana mahinda, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na nĩũkũmenya. Na mũthenya wa Sunday ngakorwo o Njatha-inĩ, kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrĩ o hamwe, anointing service, na tũhoere arwaru othe. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũnjĩrire mahinda-inĩ make maritũ mũno, na rekei ndĩmwĩre, ndũkanahenanie na mũrimũ rĩrĩa ũgũtũũra. Ndũkanahenanie na ndwari rĩrĩa ũgũtũũra. Nĩ kũrĩ andũ arwaru. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio ndĩmwĩrire tũgoke kanitha-inĩ. Nĩ ngũgwetha nginya harĩa ũrĩ. Nĩ ngũgũcaria nginya harĩa ũrĩ. Aciari makena mũno. Kei tũtungate Ngai tũtarĩ na guoya. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai iguĩrĩra andũ aku tha. Ngai iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Atĩ nĩwe ũkũranagia mahinda na imera. Ngai ndũgatũcenjanĩrie season. Ndũgatũkũranĩrie imera. Hĩndĩ ya kũgetha ndũkareke tũhunithie. Hĩndĩ ya kĩmera ndũkareke igĩo nĩ ndutu. Ndũkareke tũgethe makũgi ma waru. Tondũ Ngai nĩakũranagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩakũranagia. Tathoma thĩinĩ wa ibuku ya Isaia 65. Isaia 65 verse 22. Tathikĩrĩria ũigue. Isaia 65 verse 22. No kalini kau tũrenda gũthoma. Verse 21, sorry, twambĩrĩrie verse 21. Nao nĩmagaka nyũmba na macitũũre, na mahande mĩgũnda ya mĩthabibũ ona marĩage maciaro mayo. Gĩkĩ nĩ kĩmera. Nĩ ciĩrĩro cia Ngai. Atĩ nĩ ũgwaka nyũmba no citũũre. No Ngai nĩakũranagia. Nĩ gũkũranagio. Na nĩtũgũthoma ũhoro wa gũkũrania. Tũmenye nĩ atĩa. Atĩ matigaka nyũmba na icoke gũtũũrwo nĩ andũ angĩ. Ona kana mahande irio icokage kũrĩo nĩ andũ angĩ. Toguo ciakwa irendaga irĩagwo nĩ ng'ombe, no ikũrĩo nĩ ng'ombe tondũ rĩrĩ andũ a Ngai nĩ irathĩĩtwo na igekĩrwo silage-inĩ. Nĩ gũkorwo o ta ũrĩa matukũ ma mũtĩ maigana, ũguo noguo matukũ ma andũ akwa makaigana. Nao andũ akwa arĩa athuure nĩ marĩkenagĩra. Hau nĩho ngwenda ũnyite. Nao andũ akwa arĩa athuure nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya.
ndakorwo thurĩtwo nĩ Ngai wĩra ũyũ wa moko makwa nĩngũũkenera ihinda iraya. Ũguo gũcenjanio he gũcenjanio ga season kanini nĩgetha wĩrute ũmenyage ona gwaka nyũmba na kũmĩtũra nĩ Ngai. Ũmenyage ona gwaka nyũmba na kwaga kumĩrithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No andũ akwa arĩa athure nĩgetha ũmenye wĩ mũthure no nginya ũgerere imera ici ciothe atĩ nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Niĩ ndĩ wa gũkenera wĩra wa moko makwa ihinda iraya. We wĩ wa gũkenera wĩra wa moko makwa ihinda iraya. Tiga kũmaka. Nĩ gũthingithio kũrĩa ũthingithĩtio. Tiga kũmaka. Ngai nĩ aiguĩte tha. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ kũrĩa Thaburi 116 mũraini wa 135, Thaburi 119 mũraini wa 135 okorwo ndirahĩtia mũno. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na maũndũ manene makinyĩrĩire Danieli thĩinĩ wa Thaburi 119. Na Sara ndirona ta ũrandĩka maandĩko macio, nĩ kwenda ũmandĩke. Isaiah 65 verse 21 22. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa nderirwo thiage kahora ngĩheana reference, na kĩo ndĩrathiĩ kahora nĩ ndĩmwathĩkĩirie andũ a Ngai, ndigũthiĩ na ihenya tondũ wendi wakwa nĩ mũnyite. Rĩu ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 119 verse 135. Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Mĩtugo ĩrĩa Ngai athanĩte nĩ ĩrĩkũ? Tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. Laini ya 136 tũkinyie hau. Maandĩko ndagũthoma 136, ũguo 136 nĩ mũgendi. Maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Rekei tũmenyerere kĩrĩra kĩa Ngai. Atĩ maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. Atĩ tũma ũthiũ waku waragĩre ndungata ĩno yaku, ũkĩndutage mĩtugo ĩyo wathanĩte. 136. Maitho makwa manyũrũrũkagia maĩ maigana ta rũĩ, nĩ ũndũ andũ matimenyagĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Rekei tũmenyerere kĩrĩra kĩa Ngai ũyũ. Rekei tũmenyerere uge wa Ngai ũyũ. Rekei twende Ngai na ngoro ĩmwe na meciria mamwe. Mwathani arogocwo. Ndũkanareke maitho maitũ manyũrũrũkagie maithori mahana maĩ maigana ta rũĩ rũrĩa rũnene. Nĩ kuona andũ matekũmenyerera uge wa Ngai na andũ matamenyagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arotũririkana. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Gĩai na hinya wa Ngai. No ririkane hĩndĩ ĩno maithori maranyũrũrũka, ũkoragwo ũrĩ mahinda-inĩ marĩkũ?
Hindi no maithori maraitĩka rĩ, ũkoragwo ũrĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ? Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Wega wa Ngai ũromũigana. Kei tũhoe. Ngai, we nĩwe ũkũranagia mahinda ona imera. Ndagĩka-inĩ ĩno twĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ Mwathani? Tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya. Tũiguĩrĩre tha we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, igũrũ rĩa athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Waiguĩrĩra andũ aku tha, Jehova, ihinda rĩa gũkũrania mahinda na kĩmera ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe hinya witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Nyita sadaka yaku tũhoere. Sadaka yaku gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ke tũhoe. Na ndũkage kũruta kĩrĩa wĩnakĩo, kana kĩrĩa ngoro yaku ĩngĩcirĩra kũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We mũheani wa imera, we nĩwe Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku, na tũũrutaga na mbeca. Nĩwe ũheanaga indo mĩhuko-inĩ itũ. He andũ aya indo cia kũnyitĩrĩra wĩra waku. Nĩ kũrĩ ũhete makarega, na nĩ kũrĩ ũhete makaga gwathĩka. Nĩ kũrĩ me wendo mũingĩ no matirĩ, na andũ aya othe nĩ aku. Wega waku reke ũmaiganage. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wega waku reke ũiganage. Arĩa matarĩ na arĩa marĩ makarega kũruta. Arĩa matarĩ makaremwo nĩ kũruta. Wega waku reke ũigane andũ aku. Ũtugi waku reke ũmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tũkuonana mathaa ma Jambo Radio, na no tũrĩona mathaa ma hwainĩ. Ira nĩ kũigua ndĩraiguire hurũke. Ndinaingĩra hwainĩ na ndiendaga kũringĩrĩria thamiri yakwa ũndũ. Ingĩigua mũgambo wa njĩra hurũke, nĩmenyaga harĩ ũndũ Ngai aragitĩra, ũndũ Ngai aramenyerera, no wendi wakwa nĩ ngorwo ngĩingĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ aririkana nĩ Ngai. Mũtikĩreke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa macio mangĩ ma thaa 9:30. Bye bye. God bless you.